Namba ya arutwo aria maraingira university mwaka uyu yongererekete kuma arutwo 125,746 mwaka wa 2019 nginyagia arutwo 143,140 mwaka wa 2020. Thukuru wa University ya Nairobi ni gatagati ga thukuru iria arutwo aingi aria marekete wega mareririria kuingira. Vice Chancellor Kiama Gitahi akiuga ngumo ya university no kimathomo niyo iraguciriria arutwo aingi aria mararekirie kigeranio gia KCSE. Nitwihariirie ta University ya Nairobi twina arimũ aiganu, turi na irathi njiganu na laboratory njiganu cia guthomithia arutwo aria othe magukorwo mahitukite wega moka University ya Nairobi. Mweke wa no okuingira university-ini no ona kuhana roguo uri moko-ini ma mbundi ya gucagura arutwo a university na college mihango iria tanyitwo kwambiriria na ihenya o ta uria kwahoteka. Guthura kuria o mutu aguthie kindu kia mbere aria marutaga wira ucio ni Kenya University and Colleges Placement Board. No kuri agi aigi wahota gukorwo muciari wao ena hinya kana mundu uria umathomithitie kinya ko marathomaga ena hinya hanini ona ndituoyaga aikorwo ne kuhota kuriha kuringana na Kiama. Ona aria matanakinyia grade ya kuingira university mari na mweke wa gukuria taranda, akiuga kigeranio ti githimi kia uhoti wa mundu kugacira matuko-ini maguka. Aria magite na makithio cia I na aria magite na makithio cia C+ na aria magite na makithio cia D, o mundu ari na itemi riake riria angirutira bururi uyu na itura ria kwao na mundu agakue ngoro. Ukiringithania namba ya arutwo aya na university iria iri kuo bururi-ini, aingi mari na mweke ona gutuika ti university-ini iria o ene magerendire. Riri university imwe itaheanaga kothi iria arutwo mangenda guthomera, kungi na kuo kothi imwe ikiaga arutwo. Ni ki urenda acio mathie mageke na ni kubatarikanite ta arutia wira araini iyo leu nirio kothi yo yukaga o kahora koguo tutikoretwo na thina wa kothi guku university and vita ina arutwo. Thukuru wa University ya Nairobi oekaine muno na mathomo ma urigitani. Kiama akiuga uthuthuria wa kuigana ni urabatarania mbere ya thukuru o wothe kwambiriria kothi itiganite handu ha kuhimbiria kothi ciothe undu uria ucokaga kuremerera gatagati. Kinya no kahora ciuna science ya gukura no itigatengerere sifange ugathondeka kothi irio uko ni kothi thatu guthomithia uko ni kothi nyo guthomithia ugatiga icio ni wakinyirira biu ucoke uthie ingi wongeire no wathie gwikira nyingi riu wahota kwambiriria gukura kindu gitakihomu. Kenya iri na Makiria ya university 30 cia thirikari na 30 cia andu kiumbe hamwe na thukuru ingi cia college na thukuru cia ufundi. Handu-ini ha Kameme TV, Titagogina wa Wadurwa.